Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩ nĩ ya Ngai. Ngatua matua mega ma kũmũgoca, ma kũmũtungata na ma kũmwambararia mũno nĩ tondũ nĩ Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, O harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwambararia mũno, na ũnene wa Ngai witũ ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Oya ibuku rĩaku, oya karamu gaku, na ũigue ũiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani, na twambe tũthaithe Ngai nĩ getha atũhe thayũ, atũhe gĩkeno, atũhe gũkindĩria kwega, o na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia. Nĩnjũĩ wee nĩwe ũhootanagĩra andũ aku, na wee nĩwe wambararagia andũ aku. Hootanĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku. Rũa na arĩa marũaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndeganĩte na ataki ciothe cia Caitani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na ngaregana na ataki ciothe cia ndamathia ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũkĩenda kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, tũkĩenda kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũthamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo. Ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, wee mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndagũtũũgĩria mũno mwene ũhoti, wee Ngai kĩgongona kĩa ma. Theria meciria maitũ o na ngoro ciitũ. Theria nginya mĩĩrĩ ĩno iitũ ũmĩamũrĩte ũkamĩtua hekarũ yaku. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya kuuma Kusimu, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya magongona ma ũrutani wa ndaimono. Tũgatheria mĩĩrĩ ĩno itũ na tũkamĩamũra na tũkaririkana nĩ ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aku marwaraga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhonagia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyagĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhootanagĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa twagomana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩtĩkĩtie wee wĩ Ngai, na twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhootani mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli Mwathani, nĩngwenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩngwenda ũhotani waku Mwathani, nĩngwenda Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutani ũyũ ũteithie andũ arĩa marĩ aku. Ũteithie athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩgetha andũ memenye na metaũkwo na tuume ũkombo-inĩ wa mehia. Tuume ũkombo-inĩ wa ũmũndũ na ũmwĩrĩ, nĩ tondũ wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru, ndatũhithĩte ndundu ũrutani-inĩ o wothe. Nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ atũthomithĩtie, nĩ atũrutĩte, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ atũteithĩtie. O ũrĩa etirwo mũteithia na ũrĩa etagwo mũteithia noguo atũrĩte e mũteithia. Tũkĩambĩrĩria ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya gũtongorio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ nao mwena wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathikagĩrĩria na matiaragia, silent listener, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku nĩ wao, wĩhokeku wao nĩ waku. Ũguo tũraruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Rekei twĩtĩkie Ngai hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, na twambararie Ngai witũ hamwe, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na twĩtĩkie Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, handũ hothe tũranyitĩkanĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na no wega mũgaikara mũkĩnjĩraga mũranyitũkĩria mwĩ mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũkamenya na kũrĩa tũrorete, harĩa tũkinyĩte, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũrĩ na ũmĩrĩru wa gũkĩmenya andũ aingĩ nĩ maraigua kiugo kĩa Ngai. No wega ona kũgeria kwĩra andũ anyu arĩa marĩ icagi-inĩ, nĩgetha tũkamenya nĩ tũranyitĩkana, na nĩgetha wĩra ũyũ tũhote kũũhũthia, andũ maigue mũgambo wa Ngai marĩ aingĩ, na andũ maigue kiugo kĩa Ngai marĩ aingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire, na ũigue wĩ mũciĩ, ũigue wĩ mũciĩ. Tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai na gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Ũguo Ngai akũrathime. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, no nĩ tũracokire thutha hanini nĩ tondũ wa andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area, na tũrakorwo tũkĩiguanĩra nawe nĩgetha tũcoke na thutha hanini, twĩke catch up hanini, tũhailaitĩre andũ aya hanini, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere twĩ kĩndũ kĩmwe. Na mũthenya wa ira nĩ tũrathomire maũndũ matiganĩte, na tũrathoma kuma harĩa tũrarutĩtie, na tũratigĩrĩra nĩ twakinyia verse 15, 16, verse 15, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa ciũmbe ici cia Ngai, ciũmbe ici icio irĩ muoyo, na nĩ twaneciria ũhoro wacio, na nĩ twĩcirĩtie ũhoro wacio, na tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩũmbe gĩtangĩtarĩrĩka wega, nĩ kĩũmbe kĩna hinya wa Ngai, nĩ kĩũmbe kĩna ũtorania wa Ngai, na nĩ kĩũmbe kĩheanĩtwo nĩ Ngai. Mũthiĩre na mũkinyũkĩrie wakĩo nĩ wa Ngai, muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ wakĩo nĩ wa Ngai, na mũhanĩre wakĩo no tuge nĩ wa Ngai nĩ tondũ kana nĩ Ngai tondũ nĩwe mwene indo ciothe cia thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ciũmbe ici, na ngeciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magũrũ. Magũrũ merekagĩria mũndũ kũ? Kaingĩ na kaingĩ magũrũ nĩ makwerekagĩria maũndũ-inĩ matiganĩte. Na magũrũ nĩ makwerekagĩria maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Magũrũ nĩ makwerekagĩria magongona-inĩ marĩa matagocithagia Ngai wa igũrũ. Magũrũ nĩ makwerekagĩria maũndũ-inĩ matiganĩte. Na kũrĩ o mũndũ wĩrekagĩrio nĩ magũrũ ũtungata-inĩ wa Ngai. No tũraiguire ciũmbe ici cia Ngai, ciũmbe ici inya, atĩ cio cierekagĩra kũrĩa cierekagĩrio nĩ Roho Mũtheru Ezekieli akĩaria. Bwana asifiwe sana. Na akiuga cierekagĩrio o kũrĩa Roho Mũtheru arĩ. Ũguo-rĩ, ciũmbe ici cina ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru? Ciũmbe ici cina ngwatanĩro na hinya wa igũrũ? Tondũ magũrũ macio matingĩcierekeria kũrĩa gũtarĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo ciũmbe ici inya o nacio nĩ theru. Ciũmbe ici inya o nacio ciĩna hinya wa Roho Mũtheru. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ ta njĩra wee-rĩ, magũrũ maku nĩ makwerekagĩria Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekeirie kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ andũ nĩ moimaga thabarĩ ndaihu mũno gũthiĩ gũcukana. Nĩ mũĩ andũ nĩ moimaga thabarĩ ndaihu mũno gũthiĩ gwĩka maũndũ matekũgocithia Ngai. Andũ nĩ moimagaraga nginya na ndege gũthiĩ kwambararia mĩhianano. Andũ nĩ moimagaraga nginya na mĩgithi na ngari ciao gũthiĩ kwambararia ngai ng'eni. Magũrũ maku nĩ ngwendaga gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, makwerekagĩria kũ we? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ makwa manjerekagĩria kũ? Ma ciũmbe ici inya i muoyo-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere raini ya 12 thĩinĩ wa Ezekieli 1:12. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ithuĩ rĩrĩa tumagarĩte na magũrũ maitũ-rĩ, tũgĩthiĩ gwĩka wega-rĩ, nĩ twĩhũgũraga nĩgetha andũ mone? Nĩ twĩhũgũraga nĩgetha andũ mamenye? Ithuĩ twĩhũgũraga nĩgetha tũganwo. Ithuĩ twĩhũgũraga nĩgetha tũtĩo nĩ andũ. Ciũmbe ici inya kũrĩa cierekagĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, cierekagĩra o kũrĩa kũrĩ na Roho wa Ngai, Roho Mũtheru. Magũrũ maku we makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makũroragia kũ? Nĩ andũ aigana manakuĩra barabara merekeirio nĩ magũrũ mao ũgwati-inĩ ũcio wa moraga? Merekeirio magongona-inĩ matiganĩte? Merekeirio ũũru-inĩ magathirĩra njĩra? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao itindo-inĩ iria cinagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao kũndũ gũtaratĩithia Ngai? Na kũndũ gũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũrogi-inĩ? Githĩ to kumagara umagaraga ũgĩthiĩ gwĩka ũru? Nĩ ũmenyaga magũrũ macio mabatiĩ gũkwerekeria kũrĩa kũrĩ Roho wa Ngai. Ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũbangĩte gũthiĩ kũ? Wathiĩ njukũ kũ? Wathiĩ kũhũnga igĩrĩ kũ? Wathiĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, nĩ atĩa wathiĩ gwĩka? Bwana asifiwe sana. Ciũmbe cia Ngai Ciũmbe cia Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, cierekagĩra o kũrĩa Roho wa Ngai arĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ-rĩ, arĩa tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo-rĩ, ta rĩu rũciũ ndarahũka-rĩ, bangĩte kwerekera kũ? Nĩ mũĩ magũrũ nĩ merekagĩria mũndũ ũgwati-inĩ wa kũmũnina na wa kũmũninithia, kũmũninithĩria famĩlĩ yake? Nĩ ũĩ magũrũ maku no makũingĩrie kũndũ ũninithie rũrĩrĩ? Tondũ mathĩna maingĩha ũũ-rĩ, githĩ ti magũrũ manerekeria andũ mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte? Githĩ ti magũrũ manerekeria andũ mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte? Tondũ maruo maingĩha ũũ-rĩ, githĩ ti magũrũ manoimagara nĩgetha tũcirĩrwo ũũru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Githĩ ti magũrũ manoimagara mathiĩ makagayane bũrũri? Githĩ to magũrũ manoimagara magĩthiĩ gũcira ũrĩa mekũhatĩrĩria athĩni? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũrore o geta twa njata. Magũrũ mao mamerekeria kũrĩ Herode-rĩ, Nĩkĩ gĩaciarirwo thutha wa magũrũ macio kũingĩra kwa Herode? Nĩkĩ kĩonekire thutha ũcio? Githĩ to thakame yagĩitĩkangire ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte? Githĩ ti magũrũ maingĩrire kwa Herode? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti magũrũ maingĩrire nako kanua gagĩthiĩ kũheana ndeto? Tondũ meciragia tondũ nĩ mũthamaki ũciarĩtwo no nginya athamaki othe makorwo na riboti. Na hau nĩho tũhĩtagĩria ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩũria ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha. Na ũrĩa maroria nĩ mũthamaki wa athamaki, nĩ mũthamaki. Na ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũthamaki wa athamaki. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩwe mũthamaki wa athamaki. Herode akĩigua nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ mũnene, nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wĩna hinya, Nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wĩ na ũhoti, akĩenda gũtuĩria wega na akĩenda kũmenya. Nĩ magũrũ maatũmire gĩkuũ kĩoneke gĩa ciana ciothe cia tũhĩĩ itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Magũrũ maku moimagara-rĩ, mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mathiaga-rĩ, nĩkĩ gĩkuaga na nĩkĩ gĩthengaga? Nĩkĩ kĩongererekaga, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ mũĩ magũrũ kũrĩa moimagaraga no nginya kũngĩrĩo na no nginya kũngĩnyuo, na kũingĩ na kũingĩ nĩ kũrutagwo magongona ma kuoha andũ meciria. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ta njĩra, rĩa mũico woimagarire rĩ, nĩgetha ũthiĩ ũgathugundĩre Jehova ũũru? Magũrũ macio makwerekeirie njukũ-inĩ cia wĩra wa Ngai. Magũrũ macio makwerekeirie kũ? Makwerekeirie waganu-inĩ. Magũrũ macio makwerekeirie kũ? Makwerekeirie mbaara-inĩ. No magũrũ ma ciũmbe ici inya i muoyo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Merekagĩra o kũrĩa roho wa Ngai arĩ. Roho wa Ngai athiĩ mwena wa itherero, magũrũ macio makerekera mwena wa itherero. Magũrũ macio merekera mwena wa itherero, na nĩkuo Roho Mũtheru wa Ngai arĩ, nĩ kuona magũrũ maya matongoragio nĩ Roho wa Ngai. Magũrũ maya matongoragio nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magũrũ maku no nginya merekere kũndũ kũrĩa ũrathiĩ gwĩka ũru. Magũrũ maku no nginya merekere kũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũrung'a igĩrĩ cia gũthũkia na kwananga wĩra wa Ngai. Magũrũ maku moimagaraga ũthiĩ ũkarute wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie. Magũrũ maku nĩ mathiaga marũngĩrĩirie kana mathiaga makĩingĩraga kwa Herode? Bwana asifiwe sana. Menyerera magũrũ maku matikaingĩre kwa Herode. Ciana cia tũhĩĩ itikae kũninwo. Wona kwĩna ikuũ nyingĩ ũguo, wona kwĩna ũru mũingĩ ũguo, kwĩna magũrũ marateng'erania na arũme na atumia, kwĩna maroho, kwĩna magũrũ mahumbĩtwo roho wa abduction, nĩ magũrũ maroimagara mathiĩ makanyite andũ mĩgwate. Ũkerekeria mũndũ gĩkuũ-inĩ, ũkerekeria mũndũ thĩna-inĩ, wĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo ũrĩa ũcio ũroraga aciarĩtwo, tondũ wa irio cia nda, tondũ wa gwathwo wĩke ũru na ũgathĩka. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige gwathĩkĩra na tũtige kũreka magũrũ maitũ mathiĩ ũragani-inĩ. Tũtige kũreka magũrũ maitũ mathiĩ makagerithie andũ ngero. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũriganĩrwo nĩ gĩko gĩothe umagarĩte ũthiĩ ũgeke gĩ gĩa kũninithia wĩra wake. Gĩ gĩa kũninithia anake na airĩtu. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igĩthiĩ rĩ, nĩ tũrathomire tũraigua ciũmbe icio ciathiaga ihana mwaki. Ciathiaga ihana mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ we mumagarĩre-inĩ waku nĩkĩ ũkoragwo ũkuĩte thĩinĩ waku ũkiumagara. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũninana. No rekei tũkiumagara tumagare tũthiĩ tũgeke wega. Tũkiumagara tumagare tũthiĩ tũkahunjie Ngai. Tũkiumagara tumagare tũthiĩ tũkarathimane. Tũkiumagara tumagare tũthiĩ tũkanĩrĩre wega wa Jesu Kristo. Magũrũ maitũ matikoneke o ũru-inĩ. Magũrũ maitũ matikonekane o ũgerani-inĩ wa ngero. Bwana asifiwe sana. Rekei magũrũ maitũ matongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Magũrũ maitũ matongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa ciũmbe icio-rĩ, wa ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki. Naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo, ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaki-inĩ ũcio warũgarũgaga gũkoima rũheni. Ũguo ciũmbe ici nĩ ikuĩte hinya wa thĩ. Maũndũ marĩa mamakagia andũ a thĩ me thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Tondũ rũheni ruonekaga nĩ ngwa na hĩndĩ ya mbura. Na kũngiura mbura ya marurumĩ nĩ ĩmakagia mũndũ. Kũngiura mbura ya mbembe nĩ ĩmakagia mũndũ. Ũguo ona heni ingĩoneka nĩ imakagia mũndũ. Na haha rũheni rũrũ rũtironekana hĩndĩ ya mbura. Rũrorekana rũkiuma mwaki-inĩ ũrĩrĩmbũkĩte thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Ĩno ti mbura ta hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Kĩũmbe gĩkĩ kĩ muoyo, mwaki ũrĩa ũroneka thĩinĩ wa makara, ũrarũgarũga na ũkarĩrĩmbũka, ũgacoka ũkoima wĩ rũheni. Ũguo hena hinya mũnene mũno ũronekana ciũmbe ici inya i muoyo ciĩnaguo, hinya mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwaki ũcio maandĩko maroiga nĩ warĩrĩmbũkaga mũno. Na ũngĩona kĩndũ kĩragwetwo nĩ maandĩko nĩ kĩarĩrĩmbũkaga mũno, nĩ mwaki ũtangĩhoreka, no wĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Onei magegania ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũcio ũkĩrwo wahanaga ta wa makara, na nĩ mwaki wa makara ũrĩrĩmbũkĩte mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kĩũmbe gĩkĩ, nĩ ciũmbe ici, na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo nĩ cioneki cia Ngai iria cionirio mũndũ wa Ngai mũnabii Ezekieli. Na Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai, oneirio cioneki ici karũũĩ-inĩ ga Kebari, gatagatĩ-inĩ ka matigari ma andũ arĩa maarindũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩritũ. Nĩ kĩoneki ũngĩona ũturwo nĩ maitho. Nĩ kĩoneki ũngĩona gĩkũmakie. Na tũraria ũhoro wa cioneki cia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ingĩhoera ngoro cianyu na meciria manyu, ona ingĩhoera mĩkĩre yanyu ya maũndũ, nĩgetha muone cioneki cia Ngai. Tondũ ndĩrakwĩrire kĩoneki kĩa Ngai nĩ gĩtũraga na gĩtithiraga. Kwarĩrio nĩ Ngai nĩ gũtũraga na gũtithiraga. No nĩ Ngai ũrĩa we. Na ngĩkwĩra ndũkanahenanie uge atĩ Ngai nĩ arakwarĩria atakwarĩirie. Nĩ ũgwati mũnene. Ndũkanahenie kanitha wa Ngai uge nĩ ndĩrarotire ũtarotete. Ndũkanahenanie na roho wa ũnabii. Ndũkanahenanie na roho o wothe wa ũnabii. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Menyerera mũno ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Raini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ciũmbe icio irĩ muoyo ciateng'eraga igathiĩ igĩcokaga na thutha, o ta ũrĩa rũheni ruonagwo rũkĩhenia. O ũrĩa rũheni rũhenũkaga, ũguo nĩguo nacio ici ciahenũkaga, igathiĩ igacoka mbere igacoka thutha, igathiĩ mbere igacoka thutha. Noguo nĩguo cionagwo itariĩ na ihana, noguo nĩguo ciahenũkaga. Mũndũ ũyũ wa Ngai ngwĩciria agĩciria nĩ ngwenda kuona magũrũ maya marateng'era na ihenya rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, ngĩona atĩ he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ, me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Maũndũ maya nĩ maũndũ ma maajabu mũndũ ũyũ wa Ngai arona. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ arora akĩona he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ. Tondũ nĩarenda kũmenya ciũmbe icio ũguo irahiũka ta rũheni, irahiũka ta rũheni nĩkĩ. Akĩona he magũrũ mana, he magũrũ makinyĩte thĩ me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Ũguo o kũgũrũ kũhetwo kĩũmbe kĩmwe. Namo magũrũ macio mangĩ magatuĩka mana o ta mothiũ macio. Ũguo magũrũ maya ma ciũmbe ici nĩ mana, nĩ ta ma ngari. Nĩ magũrũ ta ma ngari. Na mũhiũkĩre wamo ũrahiũka ta rũheni. Na thĩinĩ wa ciũmbe ici inya imwe ũmenye hena makara matariĩ mwaki. Na mwaki ũcio nĩ kũrũga ũrarũgarũga nakuo gũkoima rũheni. Na ciũmbe icio mũthiĩre wacio nĩ ta wa rũheni. Gũthiĩ igĩcokaga mbere na igĩcokaga thutha. Nĩ kĩoneki kĩna hinya mũingĩ wa Ngai kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũnabii Ezekieli. Ngai arotũteithia mũno. Rekei tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenyerere maathani ma Ngai na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai na tũmenyerere cioneki cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tũmenyerere iroto cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na tũtikahenanie nacio, nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ kanitha wa Ngai na nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na ituĩke ũteithio ona kũrĩ bũrũri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo o na mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Ngwĩciria nĩ wona ũrĩa mĩhĩndo ĩkũnjanagio. Magũrũ macio mahana ta matonyanĩtio ũguo. Mahana ta matonyanĩtio ũguo. Ngai arotũteithia. Magũrũ makahana ta matonyanĩtio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Na tondũ maroneka ta matonyanĩtio ũguo, magĩthiĩ na mbere nĩ ta monekaga ta maracoka na thutha, magĩcoka na thutha nĩ ta monekaga magĩthiĩ na mbere. Mathiaga ta mahĩngĩcanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo magĩthiĩ mathiaga na mĩena yothe ĩna. No mecirie gũthiĩ ũguo, no mecirie gũthiĩ ũguo, no mecirie gũthiĩ ũguo, na no mecirie gũcoka na thutha. Mĩena yothe ĩna gũtirĩ mũthiĩre ciũmbe icio inya imwe itangĩathire. Yeciria gũthiĩ na mwena wa na kĩanda, mwena wa na rũgongo, mwena wa na mũhuro na mwena wa na thutha. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwene hinya na ndarĩ wĩra atangĩruta. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 17 na ngũnyitithanĩrie na 18 na 19. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. 18 Nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrũo nĩ maitho na mĩena yothe. Nĩ twaririe ũhoro wa mbara haha, na tũkĩona mbara nĩ igera. Na igera icio kwĩ hĩndĩ mwathakaga nacio, mũgacioherera haha ngingo-inĩ mũkainia mũkainia. Kwĩ hĩndĩ mwathakaga nacio mũgaciĩkĩra njohero mũkainia mũkainia. Na magũrũ maya marerwo marĩ matungu, marĩ ma kũmakania. Ũreciria kũgũrũ kũu kũigana atĩa? Kĩndũ gĩa kũmakania. Kĩndũ gĩa kũmakania. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atũteithie. Tondũ kĩũmbe gĩkĩ no kĩaiyũrĩtwo nĩ maitho mĩena yothe. Onawe ũngĩona mũndũ wĩna maitho mana-rĩ, tiga macicio-rĩ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩona ona mũndũ wĩna matũ manene, angĩkorwo nĩ mũmakagio nĩ andũ a ciara haha-rĩ, twara arĩa makũragĩrĩra twara haha na kĩngĩ haha. Nĩ kũrĩ andũ twathoma nao marĩ na tũkara haha na ũngĩ haha. Ũkona mũndũ ena twara tũtandatũ ga kũmerera haha. Angĩkorwo kaũndũ kau no gakũmakagia rĩ, na nĩ kaũndũ kanene, na nĩ kara gatarĩ kanene, ngwĩciria nawe nĩ ũrĩ wona kĩndũ ta kĩu. Ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũmakagia wa kara ga gũkũrĩrĩra haha rĩ, maitho maya me mĩena-inĩ rĩ, matirakũmakia? Matigũkũmakia? Githĩ matigũkũmakia mũno? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno, na ya kũmakania, na ĩkaiyũrũo nĩ maitho na mĩena yothe. Mĩrĩnga ĩno yarĩ mĩtungu ya kũmakania, magũrũ marĩ matungu ma kũmakania. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli. Nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũrũ wa mũndũ. Nonirwe kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Ngai nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, thaini ya 19, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciathiaga-rĩ, magũrũ macio o namo magathiĩ mĩena-inĩ yacio o ro ũguo, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciambata na igũrũ ciume thĩ, magũrũ macio makambata na igũrũ o namo. Ũguo kũrĩa guothe marambata nĩ kũrĩa Roho Mũtheru arĩ, nĩ kũrĩa Roho wa Ngai arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ nakuo, o nacio ciathiaga o kũu roho wacio wendaga. O namo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorũo roho wĩ muoyo, roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari o namo. Hĩ! Na hĩndĩ ĩrĩa Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ, o namo maya ma, ona, na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ, magũrũ marĩa mathiĩ ma mbere kana ma thutha kana ma mwena. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ, o namo maya mangĩ magathiĩ. Na rĩrĩa marĩa marũgama, o namo maya mangĩ makarũgama oro ũguo. Na rĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ikwambata na igũrũ ciume thĩ, o namo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorũo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio o namo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue. Narĩo igũrũ rĩa kĩũmbe kĩu gĩothe kĩrĩ muoyo-rĩ, kwarĩ mũhianĩre ta wa itu rĩtambũrũkie rĩtariĩ ta mbarabu ĩrĩ itua-nda, na nĩrĩo rĩatambũrũkĩte igũrũ rĩa mĩtwe yacio. Bwana asifiwe sana. Nakuo na rungu rwa itu rĩu nĩkuo mathagu macio maatambũrũkĩtio, o rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ, nacio ciũmbe icio o kĩmwe kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa maakĩhumbĩte mwena ũyũ o na mwena ũrĩa ũngĩ na mwĩrĩ wakĩo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho taarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, o na taarĩ mũgambo wa Ũrĩa Mwene-Hinya-Wothe, o na ngaigua taarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama-rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai aguũrĩirio. Ta reke tũthome nginya 25 tondũ ona ndathoma ũguo nĩ mũranyita nĩ mũrataũkwo tondũ nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa tũkĩarĩtie. Na igũrũ rĩa mũtambũrũko ũcio warĩ igũrũ rĩa mĩtwe yacio-rĩ, gũkaiguagwo mũgambo. Na hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio ciarũgama igacoka gũthuna mathagu macio. O na ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu, hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio, gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Na haha nĩtwathomire mũno. Nakĩo gĩkĩonwo-rĩ, gĩkonagwo kĩhaana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma, o taarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgatherũka na mĩena yothe, naguo watherũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki watherũkaga mwena o wothe wa mũhuro, kuuma o njohero-inĩ na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe-rĩ, watariĩ o ta mũkũnga-mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ, ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo taarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Atĩ Ngai nĩ Ngai. Na rĩrĩa ndawonire, ngĩĩgũithia, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio mũnabii Ezekieli. Na nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa onirio nĩ Ngai. Nĩ kĩoneki kĩritũ kĩrĩonirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na gĩtũrĩte kĩ hinya. Na gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene nĩkĩo Caitani endire gũikarĩra akĩharũrũkio thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũthamaki mũnene na nĩ ũthamaki ũrĩ hinya na nĩ ũthamaki ũrĩ ũhoti. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twanagĩrĩra na tũkoiga nĩwe Ngai ndũngĩringithanio na athamaki a thĩ arĩa othe marĩ mũhuro wa riũa. Ndũngĩringithanio na athamaki a thĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, gĩtĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ riri wakĩo. Jehova Ngai gĩtĩ gĩake nĩ kĩrĩ na riri wake. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩna riri wa Jehova. Ũhoti wa Ngai nĩ mũingĩ. Na ũngĩciria ũhoro wa ciũmbe ici inya i muoyo wĩ thĩinĩ wa roho, ti kũmaka ũngĩmaka nĩ kwambararia ũngĩambararia Ngai. Ti kũmaka ũngĩmaka nĩ kũgoca ũngĩgoca Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa ciũmbe ici inya i muoyo, wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe twathoma na marĩa matarĩirio thĩinĩ wa Ezekieli ĩmwe. Ti gũthitũka ũngĩthitũka wĩrirĩrie kwaga gũthoma ibuku rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ kwenda ũngĩenda mũno. Tondũ nĩ rĩrakũhingũra meciria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Nĩ rĩratũma warũthĩrĩria wone ũrĩa Ngai witũ aigana na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Akorwo mĩrĩnga ya mbara nĩ ya kũmakania rĩ, na magũrũ macio nĩ mariĩ mũno nĩ ma kũmakania rĩ, weciria ũguo ũgeciria hinya na ũnene wa Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aroambarara ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ ũrigicĩirio nĩ ũtheri mĩena yothe nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũratũma ciũmbe ici inya imwe irigicĩrio nĩ ũtheri mĩena yothe nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũtũmaga kĩndũ gĩthakare na gĩkaga kwereweka nĩ Ngai. Tondũ niĩ ngĩrora ciũmbe ici inya imwe nĩ indo thaka. Ta nĩ ũrĩrora mũrũthi wega ĩ, wĩ mbica-inĩ ĩ, wone mũrũthi ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthaka. Mũrũthi. Kĩndũ kĩrĩa gĩcong'i no nyoka. Nyoka nĩ njong'i, ndiũĩ kana nĩ tondũ yarikirwo nĩ ndaimono. No ta ikara thĩ wĩrorere mũrũthi. Wĩna maguoya gũkũ na manyoya gũkũ. Wone ũrĩa ĩ nyamũ thaka. No ũcio nĩ ũmbi wa Ngai witũ, ũcio nĩ wĩra wa Ngai witũ. Ũguo kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩthaka na gĩthakarĩtio nĩ hinya wa igũrũ, no nĩ gĩa kũguoyohia ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩthaka. Ona Ezekieli reke njuge hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ arageria gũgĩtarĩria. Aingĩ aitũ tũngĩona kĩoneki ta gĩkĩ tũtingĩririkana. Tondũ ũreciria ũrĩthiĩ kuona makorobia, kwendia makorobia thaa cigana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ona cioneki iria muona mũkandĩka. Ndĩrona gĩkĩ nĩ kwandĩkwo kĩandĩkĩtwo nĩgetha ũkaririkanaga. Uge wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai arotũhe meciria mena thayũ. Ngai arotũhe ngoro ciĩna thayũ. Na Ngai agatũmaga tũririkane cioneki iria tuona ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo ariũ na arĩ ithe witũ. Aroiga atĩ na rĩrĩa ndawonire no nĩ ũtheri ũcio, agĩturumithia ũthiũ thĩ, na aturumithĩtie ũthiũ thĩ akĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Hihi-rĩ, waya gũkorwo nĩ mũgambo wa Mũrũ wa Ngai? Waya gũkorwo nĩ mũgambo wa Jehova Jire? Akĩigua mũgambo ũkwaria. Ngai nĩ atũteithie tũhote gũtwarana na Ngai ona rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ tũkaiguaga mũgambo wa Ngai ũgĩtwarĩria na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ tũgakoragwo tũtongoretio nĩ ũtheri mũnene. Rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ na rĩrĩa twĩ kĩroto-inĩ, hinya wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtwarania wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, menyerera mũno gwĩtukania na maũndũ ma thĩ. Nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno itiganĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ cioneki na iroto. Na nĩ kũrĩ andũ matakagwo nĩ ndaimono, rekei ndĩmwĩre. Na nĩ njarĩtie nao mũno. Tondũ wa cioneki iria marona. Tondũ wa iroto iria mararota. Gũkaga mũndũ ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na no kũrĩ mararota iroto cia rũmena na cia rũthũro. Makĩenda kwĩyagĩrĩria o ho kũrĩ ahunjia ao na kũrĩ atungatĩri ao, kũrĩ anene ao na kũrĩ andũ ao arĩa mamaroraga. Kĩroto ti kĩndũ gĩa kũhenania nakĩo. Kĩoneki ti kĩndũ gĩa kũhenania nakĩo. Ngai arotũteithia. Na Ngai aromũtigithũkania na iroto njũru. Ngai aromũtigithũkania na iroto cia maroho moru. Tondũ andũ no mararota iroto cia maroho moru. Ngai aromũtigithũkania na iroto cia maroho matagĩrĩire. Ngai atherie meciria manyu. Ngai atherie ngoro cianyu. Ngai ũyũ atherie mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩgetha cioneki cianyu ithere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũririe kĩũria kana ũhoro wa kũrota na kũriganĩrwo nĩ Ngai nĩ kũringanaga ũtitikanĩtie maũndũ mahana atĩa. No kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragia kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai kaingĩ ndariganagĩrwo. Ndarĩ ariganĩrwo. No ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũmwĩrĩ nĩ ũkũriganĩrwo. Tondũ na ndũrĩ na cuguri na kĩrĩa ũrarota na kĩrĩa ũrona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cioneki ici iromũkinyĩrĩra o kũrĩa mũrĩ. Iroto cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra. Na ndũngĩrutwo nĩ mũndũ kũrota. Ndũngĩrutwo nĩ mũndũ kuona kĩoneki. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Mwathani arogocwo. Ta reke twĩcirie ndagĩka nyinyi ũhoro wa itu. Itu rĩrĩ rĩroneka thĩinĩ wa raini ya 26. Ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu, hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio, gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ twaririe ũhoro wa itu na njĩra nditũ, na tũkĩona ũrĩa Isiraeli matongoragio nĩ itu. Na itu rĩrũgamagĩrĩra riri wa Ngai, na ũnene wa Ngai, na ũtugi wa Ngai. Itu rĩrũgamagĩrĩra hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Itu nĩ rĩrũgamagĩrĩra ũthamaki wĩna riri na ũhotani. Itu nĩ rĩrũgamagĩrĩra. Na thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩ rĩroneka rĩhumbĩrĩte ciũmbe ici inya i muoyo, thĩinĩ warĩo haroneka hena gĩtĩ kĩa ũnene, haroneka hena gĩtĩ gĩa ũthamaki, haroneka hena gĩtĩ kĩna hinya kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na gĩkĩonwo rĩ, gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Gĩkoneka nĩ kĩndũ gĩthaka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ we wonaga riri wa Ngai atĩa. Ndiũĩ we wonaga hinya wa Ngai atĩa. Ndiũĩ we wonaga wĩhokeku wa Ngai atĩa. Ndiũĩ we wonaga thayũ wa Ngai atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩ ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩu kĩa ũnene. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte, ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma, o ta ũrĩa o taarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki. Ũyũ nĩ ũhoro wa magegania, na nĩ ũhoro wa Ngai witũ, na nĩ ũhoro wa ũtũrania wa Ngai witũ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aromũhotanĩra. Tũrogĩa na cioneki cia Ngai, magũrũ maitũ maroerekera ũtugi-inĩ wa Ngai. Magũrũ maitũ marotwerekagĩria kũrĩa Roho wa Ngai ũrĩ. Magũrũ maitũ marotũma tũkinyage igongona-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũheo rwĩmbo rwĩragwo Jesu mwega na mũtugi. John tupatie hiyo wimbo. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha. Haya, tuwekee hiyo wimbo. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, Tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao